ini dayu Negoda oyanga ini norio kyawaku dayu goro ini dayu Negoda oyanga ini norio kyawaku Marwai devi tu jisora kuya Mejo ewi kweta atebe moyo Nani kuku kwete arauka Oromie maudu mare darukwa Dayo karoi dayo wajesu Niwa oyanga Norio kyowaku Dayo karoi dayo Niwa oyanga Norio kyowaku Waiwan moga po Jesu nukamye goro Wataniro yaku naga yesoke Uke nage yono kiwaku tabere Waiwan moga po Jesu nukamye goro Tayo goro ini tayo Igwanda oyagoro ini norio kiwaku Dayo goro ini tayo Nekati kreatin tumne programu no tana bakoya na mwadi kiwari boka na mujiro ide adika na ya madani ya mwara kule nohoro akora hukani hidi ya muda korogo etikete Kristo agasoka akahoerere kira akaigiro ni heho Nego no akora mwadani amu ikiri ulugari kana amwara kule no gdoma ne kuga mwadani kimwate ati niwe ati wina igweta ati we muoyo no neke ne ukuite oromia mawodo mara marenda gukua ati nikiuga mugabo wa Jesu ayoka gukwarahura ndukomie ngoro nigetha ngwataniro yaku na Ngai icoke ukenagire uhonokio waku ta mbere ni torona mahinda maya andu aingi muno matarakenera uhonokio wao uria makenagira mbere ni tondu waki tondu magondereire magicunga na makigiria heho na makiaga gukeneragira uhoro wa Ngai kana uhoro wa mugaturumita mbere na wiko mugambo wa Jesu ndukomie ngoro kuone ni kwa itu kuna muthenya wa muthi na tuguthi na mbere nigetha tuteithie nigetha muheko he mo witu uko ererekeire kana ugondereire kana utiganeirie kana wina heho mwathani kimuririkana na mwara huyu mwathani niwe warahuraga andu na mwathani niwe onoriukagia na mwathani na matuko ma tene ni wathire ukiumba indo otekuthira kindu onaki na mwathani ona aria makuite ta Lazaro ona kituka Jairo na kaimwa na kare kana ini ni mwathani wa mariukirie na ukimahe muoyo mweru na ni thengiu Ngai ni tondu ni warahuraga andu aku Ngai ona mahinda mani tugikuhoya o mwitu mwathani wikona ni atiganeirie kana hi ni agondereire kana akirwo ni hinya kana agicunga ni tungikuhoya mwathani ucarire o mwitu Ngai nigetha mwathani tukire hinya mweru utuhe mwathani ona uhoro wa gucanjamuka ta mbere nigetha tugukenagire na tugenagire njira ciaku Ngai tugithii na mbere na gukwirigirira tugithii na mbere na kuigua mwathani na gukuhoya ona kwithio gaku ki muoyo mwathani tungihoya utuiguire tha tuiguire tondu mwathani nawe mwathani twihokete mwathani tugikuhoya mwathani ungituika tu wa gutura na maitho maku maritha ungituika mwathani wa gututhikiriria hindi tugukaira hindi tugwita mwathani ungihingura matu maku maritha nigetha ithuĩ mahoya maitu hindi mwathani tukurehe mabataro mothe ma ngoro citu itikira guturora na maitho maku maritha no cemai namo Ngai ni tungihoya mwathani tondu wa andu othe meguku Ngai ona aria mwathani maratuthikiriria mitambo-ini ona aria angi maratucuthiriria mwathani ati kompiuta-ini onao ungimarathima na mwathani ugicerera andu aku muthenya wa umuthi ndukae kuriganirwo ni ithui mandu aiku mwathani mena mabataro matiganite angi ni arwaru na mwathani tondu wonanagia mahonie angi mena kieha na tondu wathie ukanyamarura andu mwathani ukamahe ugikeno Ngai uririkana cio mena kieha angi mathinekanitio mwathani macokerie no maige ihiga-ini mwathani kundu kwarie itikira mwathani ona aria marahurwo kumahe thayu
onera mwathani mari batete matamatiganĩirio mwathani macerera mamenye atĩ ndũkamatigarĩkana rĩ ona mwathani mabataro mangĩ ngoro-inĩ cia andũ aku Ngai ũromaririkana no ũrotuĩka wa kũmaririkana ona gũtambũrũka kwaku kũrĩka kũu kwĩ hinya kũu kũhonokanagia kũu kũhonagia kũu ũheanaga indo ciothe njega ũgĩtuĩka wa kũmũhe Ngai ona mahinda matũikũka gĩaku kĩ muoyo gĩtĩgĩa kũingũra matũ ma ngoro citũ Ngai nĩgetha magĩtuĩka gĩaku kĩ muoyo ona metĩkie kiugo gĩaku kĩ muoyo nĩgetha kiugo gĩaku kĩ muoyo kĩingĩra ngoro-inĩ citũ kĩngĩruta wĩra mwega nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocagwo mwathani tũhero wako tũtongoririe maũndũ ma mothe tũgwĩka na tũcũgĩkana na twahoya nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ mwathani witũ amen. Mahinda maya nĩ ngũria wa Ngai tia ũngĩkorwo wa Ngai tia wĩ hakuhĩ ũtunyite ũgeni nĩwe charity wa gĩthomo gĩkĩ na nĩ njũĩ Ngai nĩ gũtũrathima. Karibu sana wa Ngai tia ũngĩkorwo wĩ hakuhĩ. Amen. Amen. Amen.
And when I said I want to get the young, the money is I know so much more than I did to get it. Maybe I'm not going to say it's funny that you get it now. I'm running around the team now, really be able to get for around the Yama. Now, there are markets are required to be good to the I'm not going to say I'm going to say it. They will put it to that. I've seen it. That's why it gets okay. But the other something they behind it. They get like a young again. I have also. That is, I thought you had the what is it you think for the other time? It is together. Makahana, I somebody else be there. Ask what the see. Now, to look up on one of you. Where don't keep on the other my one is getting in the market and they can use the market. And what I want to do, not because of that. But I know I want to be able to Malaysia. Can you understand? Amen. Thank you. Thank you. Thank you for the mina wiki vega. You get a platime. The Borno Wajo Kiadaki. Direct had a TV name. Mudwa direct you. I direct you know could not Dakota. Niki Gatan Mike, you were not going away Christian. LDR do RTV. Atakiri mu hana gamu na mo no hana gamu ko na do matilda kurmirira to ni mami ko mare katiwega de makaida makeda kwira do timu hana gamu no ga to ko to kidikana kide to hetawira abutira nerera ni wega to ko to kidikana ati hidira ati diro ni mu wa do kana mo wa do re ko to wa ko da ko dangai maida mani to ko hana hiositu Rama ya moke tani heo siao. Rama mai hari de kuhana na letapo. No ikira kasha kuine wade kero liwa dora EGW2 na weko bo besi shemisi ukinira kana kina kuni ukinira kanida na bileo pradima ina krono koro do hado hota kanida no tumecheki no me de ke Ebenezer Grace Worship Center kana wade ke EGWC na mitu mena fodita me America na idato kulitulia marwani keda imo inyanya bere yaro botu mumele rad 2136 na weko kupinde okurati mano ko weko kanida ine no rehe base statistics silimu kana fari kana sumani yoda kana seki kuligana ga yote daidia na gaisho wote uladi managa na tidaragia ndo tidanagia yote idena okurati kubwo matukeana ni tukino wipo na basi kana wipo 399 sia kiro kubwo itu kuina wipo 399 wiko nirowe no ina mona idwe ate paura de kire kanida wa Filipi na wana twali kio kuina wipo pasta ni kuikate ni kurugama na tekyo kia moyo madani logo su Paura teke ila kanisa wa Filipi Bedera ekonyo do orowama Yasoka nyaga tone kwa tane yoyao Yodo wako mwena na maka Paura teke ila kanisa
Turathi matiburi wogeni na tukakulimaga tugacoka na tukahota gwicariria ruboco rwa o muthenya na nĩũrathi magama kwira moko maitũ ũndũ gatũma tũtheke maitho-inĩ ma arĩa tũtũũranagia nao na ũgatũma mwathani wĩra witũ mwathani ũtuĩke wa kuoneka. Nĩ thengiũ nĩ tondũ ũhotete gwĩka maũndũ macio mothe. Thiĩ na mbere na kũrathima ndungata ciaku mwathani, ona arĩa acio maheana Ngai. Ũmaririkanie mwathani ndũkombagĩrwo, na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ eheana na aheana wĩra-inĩ waku Ngai, nĩ ũrĩhaga andũ aku Ngai, no ũrĩhaga mũndũ kĩndũ na kĩngĩ maita maingĩ Jehova. Na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ maruta, ona arĩa marutaga magacapoti wĩra waku gũkũ Baltimore ona bũrũri wothe ona thĩ yothe handũ ya arũma mwathani. Arĩa othe meheanaga mwathani ndũkanariganĩrwo nĩo. Ndũkamaririkana mwathani na irathimo ciaku cia na igũrũ. Ndũkũreka mwathani kũrĩa guothe marĩthiaga makoreka marinũkĩte na mwathani mena thayũ waku Ngai. Na mwathani tũgĩtũkĩharia kũruga kĩrĩ muoyo, nĩ tũngĩhoya ũhingũre matũ ma ngoro citũ nĩgetha tũgĩthikĩre kiugo kĩu muoyo tũteithie tũkĩamũkĩre o tũrĩa mwathani gĩtariĩ na mwathani tũteithie mwathani gũkĩrũmĩrĩra nĩgetha mwathani tũrĩa kũrĩ rogoco gwa mĩtũrĩre itũ na tũcoke ngatho ta kwambara-inĩ rwa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Nĩguo mwathani na mwĩke wega. Karibu sana Pastor Beth. Amen. Hallelujah. Amen. Mwathani akumio nĩ ihinda rĩngĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũgomania ona gũtũma tũkorwo twĩ haha na nĩgetha tũigue ũrĩa aratwĩra, na nĩkĩo gwĩciragia ũhoro wa kiugo kĩa Ngai gĩkiuga atĩ tũtikae kwagaga gũcemania kaingĩ ta ũrĩa andũ amwe mamenyerete. Na ũhoro wa gũcemania nĩ tondũ nĩ twĩkĩranaga hinya tũrĩa twonaria mahinda maingĩ ma kiugo kĩrĩa kiugaga atĩ rũgendo rwa mũgendi makinyire nĩ kũririkanania mũthiritũ atĩ twakinya nĩkĩ tũkona, makaririkanania atĩ nĩ makanyua iria na nĩ makarĩa nyama. Ũcio ekũhũtĩte rĩ agaikara agathiĩ akĩigua atongererwo ka hinya. Amen. Kĩu nĩkĩo kĩratũma tũcemanie. Nyina rwĩmbo tondũ ndakĩmenyeririe andũ gũkinyĩra rũka ndĩmoinĩre tũkũina rwĩmbo namba 327 nyĩmbo cia kĩroho nyĩmbo 327 rwĩtagwo ndogo nĩyonwo. Ndogo nĩyonwo yaneneha atharia muoyo mũtiĩhĩke na ũtharo mathũkĩtie rwĩmbo. Ndogo nĩwenwe ĩraneneha atharia muoyo mũtiĩhĩke mũtigaterere wakane nĩ ũtherio nĩ ũtharwo na iye wothe ũĩ bata wa muoyo nĩathũrania tũranie wega tiyo na ndoto no ikũrũa no nĩ mathaita makĩro iuta tigiri atũrũthie tũkũwenyũra tũkinyũkie
twemero ya Ngai ya wĩra ekena ipe o ũrĩa kwenda iguoya itigiria tũkene ithuĩ tũrĩkĩtie kũmenya nĩ Ngai mwene ũrarutana mahinda maya ma mũthia one wa Ngai ũrutagwo guo gũkagĩa ithua kũimagarwo mũrie gũcokeria ngatho ithe ũcio ti ũmwe mũiye mayo utati itigi iria tũrũthie tũkũwenyũra tũkinyũkie twĩmĩro ya Ngai ya wĩra ekena ithuĩ o ũrĩa kwenda. Amen. Twĩmĩro ya Ngai ya wĩra ekena ithuĩ o ũrĩa kwenda. Rĩu koguo maũndũ-inĩ mothe rekei tũkenere Ngai. Nĩtũkũrũgama nĩguo tũthome kiugo kĩa Ngai na tũkwambĩrĩria na kiugo kĩa Ngai kĩrĩ thĩinĩ wa marũa ma Johana wa mbere na tũgũthoma mũrango wa 5 na kamũhari ka 18. Marũa ma Johana wa mbere 5 kamũhari ga 18 nĩho tũkwambĩrĩria. Nĩtũĩ atĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũciarĩtwo nĩ Ngai ndehagia, ĩndĩ ũrĩa ũciarĩtwo nĩ Ngai nĩamũikaragia, nake ũrĩa mũũru ndangĩmũhutia. Nĩtũĩ ithuĩ tũrĩ a Ngai, nakĩo kĩrĩndĩ gĩa thĩ gĩothe nĩgĩtũire kĩnyitĩtwo nĩ ũcio mũũru. Na nĩtũĩ atĩ mũrũ wa Ngai nĩokĩte na nĩatũhete ũũgĩ tũgagĩkũrana ũrĩa wa ma ona twĩ thĩinĩ wake ũcio wa ma thĩinĩ wa mũrũwe Jesũ Kristo. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa wa ma ona nowe muoyo wa tene na tene. Twana twakwa mwĩmenyagĩrĩrei wĩmenyagĩrĩrei mĩhianano. Tũgũcoka o tũrũgamĩte ũguo tũthome kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana, injiri ya Johana. Tũgũthoma mũrango wa injiri ya Johana 10 na mũrango wa 28. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩ, na niĩ ngacihe muoyo wa tene na tene, na itirĩ hingo ikora orĩ na gũtirĩ ũngĩgacihuria ciume moko-inĩ makwa. Reke twambĩrĩrie hau igũrũ nĩgetha tũigue ka mũgwanja. Ng'ondu ciakwa-rĩ nĩciguaga mũgambo wakwa, na niĩ nĩndĩciũĩ, nacio ikanũmĩrĩra, na niĩ ngacihe muoyo wa tene na tene, na itirĩ hingo ikora orĩ na gũtirĩ ũrĩa ũngĩcigucĩria ciume moko-inĩ makwa. Mwathani nĩtwagũcokeria ngatho nĩ kiugo gĩaku, nĩ thengiũ torĩa ũtũraga muoyo, we Ngai witũ ũtatũrekagĩrĩria na ũtarĩ watũrekereria. Mũthamaki mĩaraũko ya ũmũthĩ nĩtwaneana harĩ we Ngai wa mũthingu, tũgĩgũthaitha ũtũtaũrĩre kiugo gĩaku Baba, nĩũndũ kiugo gĩaku kĩigana tawe Mwathani, na rĩu ũrĩa ũrenda gũtwĩra ũguo nĩguo tũkwenda kũigua. Ngai witũ nderekereria moko-inĩ maku Jehova, niĩ ndirĩ ũndũ ingĩhota kuga ũtoka uge arĩ thĩinĩ wakwa Mwathani. Ngai witũ tũhe gĩa kũrĩa nĩ tondũ nĩtwathamĩtie kanua gaitũ, nĩtũgwetereire Baba na tũgagũkaĩra. Wa mũthingu kĩhũthĩre ta mũro wa wĩra, na rĩu Ngai ũkĩrathima andũ aku ona niĩ ũhũthĩre. Naguo Ngai witũ meciria mothe mangĩyambararia gũkĩra roho waku mũtheru, mũthenya wa ũmũthĩ nĩmo ndaharũrũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na ndaiga Shaitani na ndungata ciake ona arĩa othe mamũrũmagĩrĩra, mahinya macio mothe marĩ rungu rwa makinya ma Mwathani
Jesu na nĩkĩo tũngĩrũgama na nĩgetha tũigue kiugo gĩaku. Twacokia ngatho na twakũrathima o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. No tũikare thĩ. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩrĩa twathoma gĩatwĩra atĩ ithuĩ tũrĩ a Ngai. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe tũrĩ a Ngai. Na nĩ wega kũmenya ũguo. Nayo thĩ ĩno yothe ĩ rungu rwa mwĩkinaĩ kana rwa ũrĩa wĩkaga ũũru. Na mũndũ wothe ũciarĩtwo nĩ Ngai. Kiugo kĩa Ngai kĩoiga atĩrĩrĩ, atĩ ũcio ngoma ndangĩhota kũmũnyita ona ndangĩmweheria guoko-inĩ kwa Ngai. Gũtirĩ ũndũ ũrĩa ngoma angĩka mwarĩ wa ithe witũ agũtunyũkithie guoko-inĩ kwa Ngai. Na ndũmĩrĩri yakwa ũmũthĩ ĩrerwo atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtũtunyũkithia guoko-inĩ kwa Ngai. Maũndũ no moneke marĩ maritũ, andũ no mauge ũrĩa mekuga, no ũndũ kũrĩ nĩ ũyũ ũmwe atĩ ngoma ndangĩhota gũtũtunyũkithia guoko-inĩ kwa Ngai. Thĩinĩ wa marũa ma Johana, thĩinĩ wa injiri ya Johana 10 twathoma ũhoro wa ciĩranĩro cia Ngai. Kĩĩranĩro kĩa Ngai Jesu aroiga atĩrĩrĩ, atĩ ithuĩ twĩ ng'ondu ciake nĩ tũĩ mũgambo wake. Na akoiga atĩrĩrĩ, atĩ we nĩwe ũtũhete muoyo wa tene na tene, na atĩ tũtikora ona atĩa, na gũtirĩ ona mũndũ ũngĩtũruta guoko-inĩ gwake. Rĩu rĩ, ũhoro wa kiugo gĩkĩ nĩ atĩrĩrĩ, atĩ ũndũ ũrĩa wa mani ithuĩ twĩna wĩra wa kũruta, wĩra witũ wa kũruta nĩ gũikara guoko-inĩ kwa Ngai. Tũtikae kuma ho nĩ tondũ twĩ hau tũrĩ ahithe mathabu-inĩ, na tũngĩhota gũikara guoko-inĩ kwa Ngai atĩa? Na njĩra ya gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai, kũmenya kiugo kĩa Ngai na kĩrĩa atwĩra tũkamwathĩkĩra. Mwathani arogocwo. Na rĩu rĩ, atĩ muoyo wa tene na tene rĩ nĩ atũhete arĩ na arĩa ithe witũ. Muoyo wa tene na tene tũtikaheo rĩrĩa tũgakua. Muoyo wa tene na tene nĩ tũhetwo. Mwathani arogocwo. Mũthenya ũrĩa waugire ihoya rĩa mwĩhia, mũthenya ũrĩa wetĩkirie kiugo kĩrĩa gĩthĩinĩ wa Roma 9 wa Roma 10, ũgĩtĩkia kiugo kĩu kiugĩte atĩ nĩ ngoro mũndũ etĩkagia nayo agagĩtuo mũthingu, na nĩ kanua oimbũraga nako agakĩhonoka. Hĩndĩ ĩrĩa wetĩkĩrire kiugo kĩu, hĩndĩ ĩyo nĩguo waheirwo muoyo wa tene na tene. Rĩu kĩrĩa ũgeka twarĩkia gũkua nĩ gũthama tũthamaga hema-inĩ ĩno ya mwĩrĩ wa gũthira, no ithuĩ nĩ tũgathamio tũgatwarwo hema-inĩ ĩngĩ ya mwĩrĩ ũngĩ ũtagathira na ũtagathũka. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa Mwathani wa gũkorwo ithuĩ tũikarĩte na muoyo ũrĩa Jesu akaheana ũratũteithia kwaga guoya, na ũratũteithia kwaga gwĩciria ũrĩa ngoma arenda gwĩka. Ta rĩu andũ nĩ makoretwo na guoya mũno nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩno ĩkuo, ũkaigua o mũndũ nĩ aretigĩra. Na nĩguo ngwĩraga andũ a gĩthomo kĩa rũcinĩ ndeto iria iramakirie kana imakĩtie, he redio yaragia, na redio ĩyo mũthenya wa Juma nĩ ahonoki, no mũthenya wa Juma maragia mĩario. Ta rĩu gũtirĩ ndeto ingĩ maragia tiga kwaria ũhoro wa ũrĩa vaccine ici gũthũkia andũ, na ũrĩa rĩ thirikari ĩreka maũndũ nacio mararia ũguo. Arĩa matarĩ nacio no kuga ũrĩa makoretwo me thibitarĩ, no rĩu makoiga atĩ rĩu ũkona nginya mekĩrĩte andũ guoya, nginya ndĩroiga aya matuĩkĩte ahunjia ũhoro wa guoya. Wagĩthecirwo cindano atĩ tũtirenda gũgwĩkĩra hinya no guoya, no tũrenda ũmenye mathĩna marĩa mangĩũka. Thĩno tũtegũgĩtũra arĩ ithe witũ, thĩno tũtegũgĩtũra tũtakĩrĩ akuo. Na rĩu rĩ, ũhoro wa kwaragia maũndũ tondũ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, Ngai atangĩkwĩra ndũgathiĩ gũthecwo cindano ĩyo, Ngai akwĩre ndũgathiĩ, hĩndĩ ĩyo noguo ũngĩgĩtĩkia. Tondũ Ngai ũyũ ndangĩkirĩte ihinda rĩrĩ rĩothe. Rĩu koguo ũhoro wa andũ kuga atĩ maũndũ marĩa mareka kana nĩ science marathoma rĩ, ona iria tũtũraga tũthecagwo cia homa tũtakĩũĩ cithiaga gwĩka atĩa mwĩrĩ, gũtirĩ ũndũ tũkoragwo tũĩ. Ithuĩ ũgitĩri witũ umaga kwĩ Jehova.
mwathani arogocwo no ningĩ tũtigũkua ta irimũ tondũ wona wakua nĩ ũndũ wa kwaga gwĩtĩkĩra gũthecwo cindano wakua ta kĩrimũ na mũbango ũrĩa Ngai egũkũbangĩire igũrũ rĩa gwĩka mũhuro wa riũa ndũkũwĩka koguo rĩ tũtingĩhota gũikara ta andũ akĩĩgu rĩu koguo tũtikae gwĩtĩkia atĩ na nĩkĩo ũkuona ndĩroragia atĩrĩrĩ Ngai ahete andũ aya platform ya kwaria makaiguo nĩ thĩ yothe na handũ ha gũte mathaa makĩaria ũhoro wa cindano rĩ handũ ha gũte mathaa makĩaria ũhoro wa mũrimũ rĩ ndwarie kiugo kĩa Ngai wĩre andũ mahonoke wĩre andũ magĩe na muoyo nĩ tondũ mwĩrĩ ũyũ twĩ naguo rĩ kana nĩ ũragwo nĩ korona kana nĩ ũragwo nĩ cindano mũthenya ũmwe nĩ ũgakua no kĩrĩa gĩa gũtũũra tene na tene nĩ muoyo ũrĩa ũratũũra thutha wa ũyũ ũratũũra rĩu na kĩu nĩkĩo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo atĩ ithuĩ tũrĩ andũ a kũhunjia ũhoro ũrĩa wa ma tũtirĩ andũ a kũhunjania maũndũ ma mũtũgũgĩko kana ũrĩa science ĩroigire ithuĩ tũrĩ a kwaria kiugo kĩa Ngai na nĩkĩo mahinda mangĩ ũngĩona ndeto irakararanio tigana na icio aria kiugo kĩa Ngai tondũ kiugo kĩa Ngai nokĩo gĩtangĩkararĩka mwathani aroheo ũhooci kiugo twaigua kiugo kĩa Ngai atĩ mwathani atũnyitĩte na moko na tũtikanangĩka ona gũtirĩ kĩndũ gĩgatũruta thĩinĩ wa guoko-inĩ kwa Ngai kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma na nĩ ngwenda tũthome hau na ihenya thĩinĩ wa Roma 8 ndaigua guo na andũ aingĩ nĩ moĩ ũrĩa kiugĩte no mwathani arotũteithia nĩ ũndũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩũgĩ mbarĩ cierĩ na kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtemaga ũrĩa mwathani arenda gĩteme ona ti ũrĩa ngũtaũra no ningĩ nĩ ũrĩa gũtaũrĩrwo nĩ roho wa Ngai thĩinĩ wa Roma 8 na kamũhari ka 38 na 39 kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ amu nĩ ndĩkĩtie kũmenya mũno atĩ ona kũngĩtuĩka nĩ ũhoro wa gũkua kana wa gũtũũra muoyo ona kana araika ona kana monene ma kũu igũrũ ona kana maũndũ marĩa meho rĩu kana marĩa magoka ona kana mahinya ona marĩkũ gwata ũraihu ona kũrĩa gũthiĩte na igũrũ mũno kana ũriku wa kũrĩa gũthiĩte na thĩ mũno ona kana kĩndũ kĩngĩ o kĩrĩkũ kĩa iria ciothe ciombirwo rĩ hatirĩ ona ũmwe ũngĩhota gũtũtigithũkania na wendani wa Ngai o ũcio wĩ wa Kristo Jesũ mwathani witũ mwathani arogocwo atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩhota gũtũtigithũkania na wendani wa mwathani Jesũ kana nĩ kũrwara kana nĩ kũhona kana ona nĩ gũkua tondũ gĩkuũ nĩkĩo gĩkoragwo kĩrĩ kĩa mũico tondũ warĩkia gũkua nĩ wathiĩ warĩkia gũkua tũtigakuona rĩngĩ na kana nĩ gĩkuũ kĩu gĩtigũgũtigithũkania na wendo wa Kristo nĩ ũndũ gĩkuũ kĩu kĩoya mwĩrĩ ũyũ nĩ ũgũthiĩ gũtũũrania na mwathani koguo gũtikĩrĩ ũndũ ona ũmwe mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wagĩrĩirwo nĩ gũkũruta wega-inĩ wa Ngai Ngai witũ ena hinya gũkĩra ũrĩa wĩ thĩ Shaitani ũrĩa wĩ thĩ Ngai witũ ena hinya kũmũkĩra na Shaitani eciragia atĩ thĩ ĩno nĩ yake nĩ mũraririkana akĩra Jesũ atĩ nuona thĩ ĩno yothe ũngĩnduĩria ndu hanini tu ũhoe rĩ no ngũhe no gwere kuga atĩ nyina irimũ nĩ ta njoke gũcera gwaku njoke gwaku gwere ma nyina irimũ wanduĩria maru ũhoe nĩ ngũkũhe nyũmba ĩno ĩtuĩke yaku na indo ici ciothe nyũmba ĩno nĩ ngũkũhe ũguo nĩ kuga atĩa ndagũkora gwaku nyũmba ĩyo nĩwe wagũrire kana nĩwe ũrĩhaga nyũmba ĩyo nĩwe ũkũhĩgĩte indo iria ciothe cikwo na njoke nyambĩrĩrie gũkwĩra nĩ ngũkũhe ithe ndũkuona maheni marĩa ngoma tũhenagia tondũ ngoma arera Jesũ atĩ no ngũhe thĩ ĩno yothe na Jesũ nĩwe mũmbi wa thĩ Jesũ nĩwe mwene yo acoke amwĩre no ngũhe Ngai witũ arotũteithia ũhoro wa kũhenagio nĩ ngoma tũmenya gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe ngoma eyũmbĩire he rũgano thomaga na nĩruo kũhunjagia ũhoro waguo mũthenya wa ũmũthĩ rũgano rwĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko mũrango wa 5
na nĩngũthoma kuma kamũhari kemwe. Magĩkinya mũrĩmo ũrĩa wa iria bũrũri wa Agerasi, na arĩkia kuma merikabu-inĩ ihinda o rĩu agĩtũngwo nĩ mũndũ woimĩte mbĩrĩra-inĩ wĩna ngoma thũku. Watũire kũu mbĩrĩra-inĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũcoka kũmuoha na kĩndũ ona mĩnyororo, nĩ gũkorwo anohwo kaingĩ na bĩngũ cia magũrũ na mĩnyororo, nayo mĩnyororo ĩkagathũranio nĩwe, na bĩngũ igatuangwo tũcunjĩ, na gũtirĩ mũndũ ũrĩ na hinya wa kũmũhoreria. Na hingo ciothe ũtukũ na mũthenya kũu mbĩrĩra-inĩ ona kĩrĩma-inĩ atũire akayaga agĩtemengaga na mahiga. Nake ona Jesũ eharaya akĩhanyũka akĩmũinamĩrĩra. Kareke nyambe ndũgame hau. Mũndũ ũyũ rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩoiga atũũraga kaburi-inĩ. Tũĩ kaburi-inĩ gũtũũragwo nĩ andũ arĩa akuũ, no atũũraga kũu na agathiaga irĩma-inĩ agetemengaga na mahiga. Mũndũ ũyũ rĩ, ndangĩahotire kũmenya wega wa gũtũũra mũciĩ nĩ ũrĩkũ. Mũndũ ũyũ gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire kũmuoha, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire gwĩka ũndũ. No rĩu kiugo kĩrĩa kĩratũma njarie ndeto ici, mũndũ ũyũ atũũraga kaburi-inĩ, na mũndũ ũyũ rĩ, nĩ arĩ ahinyĩrĩirio nĩ mahinya marĩa mamũhũthagĩra, marĩa mamũkontrũraga, ndangĩahotire gwĩka ũndũ. No ndaimono iria ciarĩ thĩinĩ wa mũndũ ũyũ ikĩmenya Mwathani Jesũ. Na kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ũndũ wa kũmenya Mwathani Jesũ na ikamenya hinya wake rĩ, atĩ ciamuona ũguo igĩteng'era thĩinĩ wa mũndũ ũyũ agĩturia maru atĩ ikĩmũgoca. Ndĩrenda kuuga atĩa? Kiugo kĩa Ngai kĩaria ũhoro wa mũndũ ũyũ. Mũndũ ũyũ rĩ, maroho maya thĩinĩ wa hau twatigithĩria kamũhari ka mũgwanja rĩ, ici ndatigithĩria kamũhari ka mũgwanja, agĩkĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, twĩna ũhoro ũrĩkũ ithuĩ nawe Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno? Ndagũthaitha na Ngai ndũkanyarire, tondũ we nĩamwĩrire atĩrĩ, ngoma ĩno thũku ndume thĩinĩ wa mũndũ ũyũ. Agĩcoka akĩmũria wĩtagwo atĩa, nake akĩmwĩra njĩtagwo Legioni, tondũ tũrĩ aingĩ. Koguo rĩ, we ũkĩrora mũndũ ũrona mũndũ ũrathiĩ na magũrũ, ũrona mũndũ ũmwe, no thĩinĩ wa mũndũ ũcio nĩ kũrĩ na makoma marĩa maramũtindĩka na marĩa maramũtwarĩrĩria nginya agakorwo ahana ũguo ahana. Koguo mũndũ ũyũ rĩ, orio nĩ Jesũ oigire, njĩtagwo Legioni tondũ tũrĩ aingĩ. Rĩrĩa ngũroraga ũhoro wa Legioni rĩ, ĩraria ũhoro wa military cia Roma, na unit ĩmwe nĩyo yetagwo Legioni, na Legioni yakoragwo na thigari 6,000. Koguo rĩ, mũndũ ũyũ nĩ kuonania ndaimono ici ciothe ciarĩ thĩinĩ wake. Ũndũ kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, gũtiramakania ndaimono nĩ cigana, gũtiramakania hinya ũrĩa ndaimono ireciria ciĩnaguo. Ndaimono icio itiarĩ na hinya igũna na itiarĩ na wathani hĩndĩ ya Jesũ, hĩndĩ warĩ nacio hau. Na ndoka kuuga atĩrĩrĩ, oguo ndaimono icio itarĩ na hinya rĩ, hĩndĩ ĩyo ya Jesũ rĩ, noguo itarĩ na hinya mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Harĩa hothe Jesũ arĩ, na nĩkĩo Jesũ akĩaria akiuga atĩ niĩ nawa na Roho Mũtheru nĩ tũgoka tũthondeke gĩikaro thĩinĩ wanyu. Koguo rĩrĩa ndĩrathiĩ na magũrũ ũguo rĩ, nguĩte Roho wa Ngai, ngakua Jesũ Ithe, ngakua Jesũ Mũriũ, ngakua Ngai Ithe, ngakua Ngai Mũriũ, na ngakua Roho Mũtheru. Koguo rĩ, Jesũ arĩ hamwe na niĩ rĩ, gũtirĩ ndaimono ciagĩrĩirwo nĩ kũnyinaithia. Ndaimono ciagĩrĩirwo nĩ gũtuona ikainaina. Ndaimono ciagĩrĩirwo nĩ gũtuona ikaga kĩene. No rĩu rĩ,
ndeke kireaga kingi kana ndeke gitumaga tuinainio ni tukomona turia tunini muno ndeke gitumaga tuinainio ni tukoma nginya turia tunini muno ni tondu riri kiugo kia Ngai kiigana take na kiugo kia Ngai gitigarurukaga riu kiria turendwo ri ni gutura ukorwo-ini kana gutura hau he mwathani akoragwo ni atuiyurite nigetha haria twakorwo ri environment ira twakorwo ri ngoma itingitiria ndaimono itingihota gwitiria na riu ri twathoma uthome Kamwari ga 15 ri ni ukuigua ati andu aya ni matengerire magitengera magithie matura-ini ni undu ndaimono ici ciarwa ciume ciahoire ruthaithie kwingurwo ciathie kwingurwo ngoro igithie ikiitirira ruri na aria macirikagia mono magitengera itura-ini makira no ria makiuga uria kwahana na wandu magiuka nigetha merorere no kiugo kia Ngai thiini wa Kumaria 15 kiroiga atiriria nao makinyire hau ri tareke tuigue magikinya hari Jesu makimuona uria wagwatitwo ni ndaimono aikaire thi ehumbite nguo na agacoka kuhiga wega o ucio wari na ngoma icio mbutu magikeigua guoya riria mokire mundu watuire temengaga mundu watuire atari nginya na nguo mundu magiuka kumukora makorire mundu uikarite wega mundu uhonetio mundu wehumbite nguo kiugo kia Ngai kioiga makigega na makigua guoya ndirenda kuga ati riria twarikia kuhonio ni Jesu riria twarikia gwikwo wega ni Jesu twihumbaga mwathani Jesu na nigetha andu aria methe matuona ri makamaka koguo ri kiria kiamamakire ni kuona mundu uria na meciria mega na mundu uyu ngakiriciria atiriri nikio ungithoma tondu niagire mwathani ndarenda kuinuka oigire arenda guthie kwi Jesu na ndika andu gwira rucini ndika andu wathi mucemanio handu kigomano-ini ukaigua gwikwega semina kana crusade ukaigua gwikwega weciria ni uriinuka kuria uwi ukaigua tote kwenda kuinuka kama muture kuu na nikio tugaroiga atiriri mwathani reke twake ithundu ithatu ikuria kirima-ini ni reke twake ithundu ithatu gia kuwe mwathani na kia Mutha ona kia Elija ona ndaranakawe marikomaga ku kama makomenja no makome hau hari mwathani Jesu ni uria maraigua na riu ri mundu akira mwathani acareke ngurumirire ni mwene gitumi mundu nionire nginya uria ngukuru ciene ciathiri akimenya inuka ahota guthie kuhurwo tondu watuma nguru ithie nguru ciene anacio meguka na uru muingi muno agakiona kaba ngithie noyo kuhota kungitira no Jesu ndetikirire amwirire thiuka mere thiukere andu anyu umahe uiga nake mwathani Jesu atuhonokia ni angi atukuire no yetuthie matu-ini no uguo tigwekire mwathani atutigire guku nigetha tuheanage uhoro mwathani arogocwo maundu maria mothe uragerera undu wa kumenya ni atiriri ati ni hari na hitho ya guikara thiini wa riri ucio utangimenyeka ri ugatura thiini wa riri uria ugutura naguo guku thi no iyurite mathina na thi no iyurite maundu moru no mwathani aguturia na thayu wake kiugo thiini wa ibuku ria Kolosai ri thiini wa Kolosai Akolosai murango wa 3 na guthoma muhari wa 8 nginya 10 kio kia Ngai kirauga atiriri no riu kieheriai maya mothe onamo marakara ona mang'urika ona muku na kurumana na kwaria maundu ma thoni na kanua
tigagai kuhenania na kanua o mundu na uria ungi kuona ati nimwai rutire nimwaya urete mundu uria wa tene ona ciiko ciake na mukehumba mundu ungi mweru uria weruhagio o nginya agie na umenyo wa agakigia na muhianire wa uria wa mumbire. Okay. Riu ri twarwo atiriri ati twiaure mundu uria wa tene na ciiko ciake. Riu ngugaga atiriri kiroko kuri andu meyauraga mundu no ciiko iria cia tene no mareka mako neaurire mundu no ciiko cia mundu ucio utuire onacio magakihana karugano karia ndamuheaga ka Mbunuathi okire mogomo wa Mbunuathi athie na kugwa rogotari tondu no amwendeirie ni akwendeirie nyumba no kamusumari ni gatigarire agoka okionya manunguo ni ria goka gacuria hau agagioka okionire maheni agacuria hau njukwa agacuria hau uici agacuria hau uguta wa kiroho agacuria hau ugakora nginya mundu ni athirire. Ngai arotuteithia no kiria kingituma ithuĩ tuhote gutura ni kwaga kuiga indo cia Ngai cia mbara thi no nginya tuture twikirite nguo tuture ithuĩ twikirite nguo na tutikanacige no nginya tuture twikirite nguo kiugo kia Ngai thiini kiria tutindaga tugithoma thiini wa Efeso 6:10-18 ithuothe nĩ tũĩ atĩ twĩohe indo ciothe cia Ngai cia mbara. Rĩu rĩ nĩ kwĩhumba ta mũthigari o wokĩra rũcinĩ ũkamenya atĩrĩ ndĩna mũcibi wa ũhoro wa ma njohero koguo kũrĩa guothe ndĩthiĩ no nginya njarie ma tondũ ndĩna mũcibi na nĩ mũcibi nĩwonagwo nĩ andũ othe. Mũcibi wĩohete njohero rĩ nĩ ũroneka koguo rĩ na nĩguo nyitĩrĩire nginya nguo iria wĩkĩrĩte ndikana nĩwanona mũndũ ũtarĩ na mũcibi athiĩ agĩtinda akĩambatĩria nguo ũrerwo twĩohe mũcibi wa ũhoro wa ma ũcoke woe gako ka ũthingu wĩkĩre gĩthũri icio no nginya wĩkĩrage no make sure wĩnacio magũrũ maku mekĩre iratũ cia ũhoro ũrĩa wa ma wa thayũ wa Jesũ ucoke woe nguo ĩrĩa nene ya wĩtĩkio ucoke woe ngũbia ya ũhonokio atĩ meciria makwa niĩ nĩ ngũmekĩra ngũbia ndiaragia na ngũbia ĩyo niĩ ndiaragia maũndũ ma Ngai ũgekĩra ngũbia ya ũhoro wa ma ũgacoka ũkoya rũhiũ nĩruo kiugo kĩa Ngai rũhiũ nĩ rũrĩmagĩra rũhiũ nĩ rũgitagĩra na rũhiũ nĩ rũraganaga koguo rĩ rũhiũ rũrũ wĩnaruo rwa kiugo kĩa Ngai nĩruo rũgũgũteithia rũhiũ rũrũ rwa kiugo kĩa Ngai nĩruo rũgũkũrathima nĩruo rũtarĩtũmaga wĩtigĩre rũhiũ rũrũ rwa kiugo kĩa Ngai rĩ nĩ rũgũtũma we rũhiũ rũrũ rwa kiugo kĩa Ngai nĩ rũgũtũma we ũikarage wĩna ũmĩrĩru tondũ wakora nyamũ nĩ ũkũraga kana wakora kĩndũ kĩrĩa kĩroka kwenda gũkũnina wakora mũndũ ũrenda kũgitĩrwo nĩ ũkũmũgitĩra na kiugo kĩa Ngai wakora mũndũ ũrenda kũrĩmĩrĩrwo nĩ ũkũmũrĩmĩrĩra na kiugo kĩa Ngai mwathani arogocwo koguo rĩ na rĩu ndeto icio igũtũteithia nĩ ũndũ kiugo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Mathayo 12 na mwari wa 43 nginya 44 Jesũ nĩ aririe ũhoro wa mũndũ ũrĩa ũthambĩtio na akahonoka na ngoro yake ĩgatherio. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ hau thĩinĩ wa 40
kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Mathayo 12 na twambĩrĩrie kau kamwari ka 33 kĩrauga atĩrĩ, ka 43, na rĩrĩ roho ũrĩa mũthũku warĩkia kuma mũndũ nĩ ũgeraga kũndũ gũtarĩ maĩ ũgĩcaragia handũ ha kũhurũka ũkaga. Hĩndĩ ĩyo ũgakiuga nĩ ngũcoka nyũmba yakwa ĩrĩa ndoimire, na wakinya kuo ũkamĩkora ĩrĩ theri na ĩrĩ hate na rĩrĩ na ĩng'emie. Hĩndĩ ĩyo ũgakĩgĩra maroho mangĩ 7 moru kũrĩ guo mwene, namo magatonya magatũũra kuo, nayo mĩtũũrĩre ya kũrigĩrĩria ya mũndũ ũcio ĩgagĩthũka kũrĩ ĩrĩa ya mbere, naruo rũciaro rũrũ rwaganu noguo ũhoro waruo ũgatuĩka. Mahinda marĩa twahonoka Jesu agoka agatũthambia, ngoro citũ igathambio ikerũha, no tũgacoka oho maroho marĩa moimire nĩ ũndũ nĩ kũhate na ngoro citũ itirĩ na kĩndũ, nĩ theri, nĩ kĩberi. Ciathiĩ na kũu maroho macio mahũta na manyotana na kũu werũ-inĩ makoiga nĩ ngũcoka nyũmba yakwa ĩrĩa yarĩ ya tene. Na nĩ wahota gũkora mũndũ kaũndũ gwekaga rĩrĩa ũtarĩ mũhonoku ũkonaga gĩgũcokerera, no kehĩta ũrĩa ũtageka ũguo rĩngĩ, no ũgekora ũguo noguo wĩkire. Nĩkĩ? Nĩ tondũ thĩinĩ waku gũtirakoretwo kũingĩrĩtwo. Ona ũngĩthama nyũmba ũgĩcokia ũthiĩ ũkore mũndũ ũngĩ nĩokire na akĩingĩra nyũmba ĩyo, nĩ ndũngĩhota kũingĩra kuo tondũ aingĩrire na indo ciake kuo. Rĩu nakuo gũkũ tondũ roho wa Ngai nĩ aingĩrire, tũbatiĩ kũiga kiugo kĩa Ngai nĩgetha roho wa Ngai aikare kuo, nĩgetha ngomoka agakora gũtirĩ kũndũ angĩtonyera. No twarega ũguo, ũgakĩona kamwari kau ka 45 atĩ wona ngoma icio ciathiĩ igĩraga maroho mangĩ, ũgakĩigua atĩrĩrĩ atĩ naguo ũhoro wa mũndũ ũcio wa kũrigĩrĩria ũgagĩthũka gũkĩra ũrĩa warĩ wa kĩambĩrĩria. Na rĩkĩo marũa ma Petero wa mbere 5:8 kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ atĩ tũikare twĩiguĩte Mwathani arogocwo, atĩ marũa ma mũndũ gwĩtwo Petero, ngĩthiĩ kũrĩkia tondũ ndĩrona mathaa maitũ nĩ mathiru, thĩinĩ wa ibuku rĩa Petero wa mbere na mũrango wa 5 na kamwari ka 8 kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, ikaragai mũterigĩtwo na mwĩhũgage atĩrĩ, mũcukani thũ yanyu acangaga ta mũrũthi ũkũrarama ũgĩcaragia mũndũ wa gũtambuura. Tathikĩrĩria, mũcukani arorũra agĩcaria mũndũ wa gũtambuura. Koguo tũikare twĩiguĩte, tũtikae gũikara twĩrigĩtwo. Namo Petero ĩyo rĩ, thĩinĩ wa mũrango wa Petero wa 2 mwari wa 2 kwambĩrĩria kamwari ka mũrango wa 2 kwambĩrĩria kamwari ka 20. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, na nĩ ũndũ rĩ makorwo nĩ mahonokete. Reke twambĩrĩrie hau 19. Magakĩmeragĩra atĩ nĩ makũrĩtwo ũkombo-inĩ, nao ene no matũire marĩ ngombo cia ũhoro wa kũbutha. Amurĩ ũndũ ũrĩa mũndũ atoretio nĩguo nĩ atuĩkaga ngombo ya ũndũ ũcio ũmũtoretie. Nĩ ũndũ rĩ makorwo nĩ mahonokete maũndũ-inĩ ma gũkũ thĩ marĩa marĩ magigi, nĩ ũndũ wa kũmenyana na Mwathani witũ na mũtũhonokia Jesu Kristo rĩ,
magigicoka kũgwatwo nĩmo rĩngĩ na matorio nĩmo nĩ mĩtũrĩre yao ya kũrigĩrĩria no ĩthũke kũrĩ ya kĩambĩrĩria ĩrĩa ya mbere. Nĩ ũndũ rĩ wega wao no matangĩamenyire njĩra ya ũthingu gũkĩra hĩndĩ ĩrĩa marĩkia kũmĩmenya macoke kũhutatĩra ũhoro watho ũrĩa mũtheru marutirwo. Andũ acio rĩ nĩ makinyĩrĩirwo nĩ ũndũ wa thimo ĩrĩa yama atĩrĩ ngui nĩ ĩgũcokereria ĩcokagĩrĩra matahĩko mayo, nayo ngũrwe ya mũgoma ĩrĩa ĩthambĩtio ĩcokaga kwĩgaragaria mũtondo-inĩ. Ũguo nĩguo Petero ahananirie mũndũ wĩiguĩte ũhoro wa Ngai, mũndũ wanaigua ndeto cia Ngai agacoka na thutha, agacoka kũrĩa oimire, agacoka maũndũ-inĩ marĩa ekaga, aroiga atĩ mũndũ ũcio na kana atangĩamenyete ũhoro wa ma, aratuĩka atĩrĩrĩ ahana ngui. Nĩ ũngĩra mũndũ atĩ we ũhana ngui mũndũ no iwe nĩ wa mũruma, ona mũndũ angiuga gĩthomo kĩu ndigacoka ndĩretirwo ngui. No angĩkorwo nĩ ũgũcoka maũndũ-inĩ marĩa watigire, kiugo kĩa Ngai kĩoiga atĩ ũhanaine na ngui ĩyo ĩtahĩkaga ĩgacoka gũcoka matahĩko-inĩ macio ĩkarĩa. Kana ũhana ngũrwe ya mũgoma atĩ ĩrĩa ũthambagia ona yarĩkia gũthambio na yatherarĩ ĩgacoka ĩkegaragaria o gĩko-inĩ kĩu rĩngĩ. Nakĩo gĩgacokerwo thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo 26 na kamariga 11 ĩroiga atĩrĩrĩ kĩrimũ gĩa gũcokerithia ũrimũ wakĩo o rĩngĩ no ta ngui ĩrĩa ĩcokagĩrĩra matahĩko mayo. Koguo rĩ kĩrimũ kĩrĩa gĩcokagĩrĩra maũndũ marĩa morimũ wakĩo kĩu gĩgatuĩka atĩrĩrĩ atĩ no ta mũndũ ngui ĩyo ĩcokagĩrĩra matahĩko mayo. Na thĩinĩ wa ibuku rĩa ngĩthiĩ kũrĩkia to nĩ ngũrĩkia rĩu rĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania rĩ, Ahibirania 6 gĩkĩ nĩ kĩhunjio kĩritũ na Mwathani arandirikania atĩ maitho maya ma mũthia no nginya andũ maheo ũhoro, nĩ tondũ ona kwaga gũkũhe ũhoro wa ma ndũgũkũguna tondũ kuma thĩ ĩno ũtarĩ na Mwathani nĩ wĩra mũũru, tondũ mwĩrĩ ũyũ rĩ no wa gũthira na tũhonoke kana twage kũhonoka thĩ ĩno no tũkũmiuma. Thĩna nĩ ũtiganu kana thĩna nĩ atĩrĩrĩ wamiuma ũhana atĩa. Thĩinĩ wa Ahibirania 6 na kamori 4 nĩ ũndũ rĩ ha ũhoro wa andũ arĩa manathererwo nĩ ũtheri na magacama kĩheo kĩrĩa kĩheanagwo kiumĩte igũrũ rĩ, ningĩ magakorwo matuĩtwo a ngwatanĩro ya Roho Mũtheru na magacama uge ũrĩa mwega wa Ngai ona mahinya ma ihinda rĩrĩa rĩgoka rĩ, na thutha ũcio makagwa magatigana na maũndũ macio rĩ, gũtingĩkĩhoteka kũmacokia rĩngĩ merire, kuona atĩ nĩ kwamba marĩambĩra mũrũ wa Ngai o rĩngĩ mũtĩ igũrũ ona kũmũnyararithia makamũnyararithia kũrĩ andũ. Koguo rĩ mũndũ arenda kuga atĩa? Mũndũ ũrĩa ũkoragwo atuĩte itua rĩa gwĩka maũndũ agatua itua rĩa gwĩka maũndũ moru, mũndũ ũcio rĩ kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũcio wacamĩte wega wa Ngai agacoka na thutha, gũtingĩkĩhoteka rĩngĩ mũndũ ũcio na gũcoka kũmũcokia ngwatanĩro-inĩ. Nĩ tondũ kĩ? Nĩ tondũ rĩrĩ, nĩ tondũ kiugo kĩrauga thĩinĩ wa Ahibirania 10 na mũhari wa 26 atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ rĩ tũngĩcoka kwĩhagia na rũtũrĩko
riria turikitie kumenya uhoro wa ma gutire na igongona ringi ritigaire ria kweheria mehia tungikaga maundu na ruturiko tugeka maundu tondu titi undu wakire tondu mwathani ni atukurite no undu ngika ni wona tari wona he muthumbu ndaigire akihunjia roiga atiriri ati andu uhoro ria ukinyanire riu ri ugakora mundu nginya hakuhi gukua ni corona no na wamwire atikire mwathani akarega ukarigwo atiriri arega gwitikira mwathani niki ni tondu mundu uyu kwa gukorwo ni amenyete uhoro uria wa ma agicoka agitigana naguo ageka maundu na ruturiko na rikia gwika maundu na ruturiko akehererio thaicio cia Ngai itukinyagirira tukerira ikeherio ati mundu ucio na agikua egitanda-ini agikua ndangihota kwirira na rikia waiguaga andu makiuga atiriri ati andu mundu ni araregire mwathani ona ngene kuragwo maregetwo ni mwathani tondu ni aregire mwathani na akiamba mutharabai-ini mwathani ringi koguo ri thairi icio tukinyagirio tondu ithuĩ tũhonokete ti wega witũ ti ciĩko citũ nĩ tha cia Ngai itukinyagirira na ũngĩona mũndũ wehereirio tha cia Ngai mũndũ ũcio no ngĩmũhe kiugo ndaiguaga mũndũ ũcio no ngĩmũkania ũru ndaiguaga ahanaga ũragerirwo nĩ mũgĩkũyũ atĩ mũkui ndaiguaga ciĩgamba ũramwĩra na kũrathiĩ nĩ ũgũkua agateng'era onakuo ukamwĩra kũgũrorete wathiĩ gũkua no ndangĩkũigua nĩ tondũ rĩrĩ nĩ kũnyarara nyararĩte na akarega uge wa Ngai na ciothe cia Ngai ikamweherera gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kwĩhia ũkĩmenyaga nĩ kwĩhia ũrehia ũkehia ũkĩmenyaga no kũiga ngwĩka tu o tondũ twarwo nĩ mũhunjia atĩ andũ amwe maigaga atĩ wamwĩra ũrĩa areka na nĩ mwonokia akũria karũa ũkaheana muoyo Ngai ũcio ũkaheana muoyo nĩ Ngai ũraiga atĩ gũtarĩ na ũtheru mũtikahota kuona Ngai ũcio koguo mũndũ wothe ũngĩka maũndũ marĩa gwĩka tondũ tiwe ũkaheana muoyo nĩ kũregwo aregetwo nĩ Ngai na tha cia Ngai itirĩ igũrũ rĩake Ngai witũ arotũteithia Ngai tũrũgame Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twakũrathima we wĩ igũrũ mũno nĩ twakũrathima we ũtangĩgarũrũka na ũtarĩ na kĩĩruru gĩa kũgarũrũka mwathani nĩ ndagũthaitha ũcoke gũtũteithia teithia maroho maitũ Ngai wa muoyo na nĩgetha Jehova tũgĩe na guoya waku Ngai tũgĩe na guoya wa gũkwĩhia mwathani tũgĩe na guoya wa gwĩkaga maũndũ marĩa tũĩ nĩ moru Ngai Baba mũthingu nĩ ndagũthaitha nĩ ũndũ nĩ watũma tũigue kiugo gĩkĩ tha ciaku no njigũ mwathani gĩtũteithie na acoke gũtũiguĩra tha ndawĩra andũ arĩa othe mathikĩrĩria gĩthomo mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ ũramateithia gũkwĩrĩra Baba ũramateithia kũiyũria kiugo gĩaku thĩinĩ wao mwathani na nĩgetha thũ yoka gũcokia nyũmba ĩrĩa yatigire tene ĩgakora nyũmba ĩyo nĩ njihũre na ndĩngĩhota gũcoka mwathani nĩ ndagũthaitha na nĩ ndagũkaĩra ũĩ Ngai ndũkanareke tũtuĩke a gũkora Baba tũgitĩre kũhĩtĩrĩria na hinya waku mwathani ndarathimo na arĩa makaigua message ĩno Baba ũrotũma magĩe na gũgwĩtigĩra makĩmenya ihinda rĩrĩ nĩ rĩa mũico Yesu witũ nĩ gũcoka ũracoka na rĩu mwathani nĩ wĩrirĩirie atĩ ithuothe tũrĩtũrania nawe nĩ tondũ kiugo ũngĩroiga atĩ ti wendo wa kuona mũndũ ona ũmwe agatuĩka wa kũũra Ngai na nĩwaiga gũtirĩ mũndũ ũngĩtũruta guoko-inĩ gwaku mwathani gĩtũteithie gũkindĩria hau Baba nĩ twakena nĩ kũigua atĩrĩrĩ mwathani atĩ ndaimono itirĩ na hinya na ũhoti mbere yaku mwathani gĩtũteithie gũtwarana nawe Ngai na nĩgetha gwĩtikana tũkinyĩrĩre ona nĩgetha Saitani ndakanatuone thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi twacokia ngatho na twakũrathima ona twakũnenehia o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo mwathani na mwonokia witũ twahana twacokia ngatho na rĩu wega mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene amen Ngai wa muoyo aromũrathima na aromwĩka wega amen